Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Triza finally ni ahinguka about uria aciari ake maiguaga ni undu wake gute kihiko ona ari na ciana nyingi na Karangũ wa Mũraya, na Karangũ wa Mũraya kahikia mutumia matakiri na ciana hamwe. No before tuterete ici makiria toria Triza agikorwo akinengera fans ake, itikira gu turn on notification yaku na gu subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo kiri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Rita ria muico ndeto ciigi Triza na aciari ake gukorwo igitamba guku nenda-ini ni riria Karangũ ethete athuri na kamatuma kuria gwa Triza mucii niguo magerie kwariria aciari a Triza mathaithe Triza acoke thiini wa kihiko kiao kiria gia kuria Gatundu. Na niho tuonire Triza arakara muno ni undu wa matua macio ma Karangũ gukorwo agituma athuri aya manikaga aciari ake guku nenda-ini. Riu Triza aronania ati aciari ake ni makoretwo makiaria ciigie uria marageciria na uria marakeigua ni undu uria atuire matua ma kurega kihiko giki kiao gia kuria Gatundu na Karangũ. Triza akiuga arari mucii ica ikuhi kuria kwa gicagi na nyina ndanakorwo agitigithia kwaria ciigie uthaka wa Triza kuma aige kihiko kiao thi na Karangũ. Triza akiandika na kuga ati my mom arakorirwo akiaria ciugo ici akinjira Njeri kai uracoka kairitu o muthenya. Ndeto ironekanire gukorwo ikihe aciari a Triza thayo ati ona iga kihiko kiao thi na Karangũ thengio mare mathe makorirwo makihanika na thengio guikorwo makigite twana tutatu hamwe. We no arathie na mbere na guthakara na muturire wake no urathie na mbere wega. Guku kungi Karo Kim nake araingirire nenda-ini na arakorwo akiuga angikorwo kuri undu umuhete thayo kuma kihiko kiao na Karangũ wa Mũraya kianjie ni uria mother-in-law amwendete na akamwitikira na akamuhe thayo muingi wa gugikorwo aiganeire mucii ukirorerwo akoretwo akionania guku nenda-ini. Uyu agiakirwo guku Nairobi ni Karangũ wa Mũraya na ni mucii tukioe Triza anauga ni umurarakaga muno